Amoka mahithe taru mundu tamuthoni akikone kitaka karate karungimenya ndungimenya mundu riu ni ara woku mathaa matatu na ni stop ri ucio ni mundu reka no akorwo ni areka karate akoe na black belt no agiuka gwakaro kenyitio gandukiuga no ona ngino orage bwacoko irana akumbirie ndirica-ini na ngiriro uria wonaga thenema ukaguthoite kiogo kauma na ngiriro umara ngiriro na tondu ndui ndagiuka gukwira ati nie ndi black belt ya karate ni hinya kana ko ati nie ati nderutite ndathakaga boxing kana korwo kuria ko gicamire ahura miramba ngundi koguo ni omitie na koci citagwo na koci ici ni omitie ndangi muikio kiuka kwira maundu ta macio akuhure ngundi ya ikai ume magego ma mwena uria ungi abirie go straighten urenyita magego ma mwena kumbe ni ma mwena umaumire ati muikio kwira ati nie ni njui karate ati ndathomete ora ningi ona nyina mburu uria ahura mundu ri ora ndina miaka ino ri mukumbikizwa ni wa mute ndirio ngetigarite ya ku protect moyo wakwa mukumbikizwa ni mwage kaundu ka mungicongora-ini na muta ndakinya kwa Ngai ndakua Ngai anjuragia ati we twageririe gukuonia uria ugekwo kareka kuona handu hoguo ri ndukunjuke ukahora mwaragie na thimu agakuragia riu uraumire tu uratutiga nyumba na ciana niki turagwikire riu hatire hatire wakira gwari kana mbica wona mundu uria kunjitwo na mundu ucio ndari muriu no kona ati mundu ucio ndaneguthira ndari handu yani nita nyau nduri handu ona we kiria waikia nduri handu weguthira na wacoka wago nyumba ko macoka na thutha ni atia ukauma wina thunguri guku wina thunguri uganda urirwo na mutumia wa Mansaimo urire na makorira andu mahurukite ndari ndarangora komutiga ku nyumba na ciana ndarangora uthio getha mutumia ta wa mambo intercessor omwathi kurania mwathi gucokoria na akura tutugia maruto intercessor reja muno mundu wa karate akorwo ati ni intercessor maundu macio matingitwara wakirũĩrĩra na Ngai ekuo matingitwara macio safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Mansaimo nina ningetwo kata tukihomoka wapi huyo Hamani ni arikia gucurio thiini wa njebi o iria kite atia athondekete we mwene yes ni undu wa mundu wetagwo Mori de Kai yes na mundu gwitwo muthuri cikaraga haria murango-ini wa kiria wa murango andu aya mari thiini wa kindu gitagwo ithamirio they were in exile and it happened that this man known as Hasarudhu this king was married or had married a queen known as Fashiti and mamuthamaki agithondeka iruga agita mabaruthi na nene a thirikari yake ndiru ukiona agicoka riu agigitumana muka ucio wetagwo Fashiti oke ageithie ki ageni yake oke ageithie ageni ageriga akimeta takataka na riu na aria matumaga muthuri wake ombane aria magiragia inuke arata ciaku magiragia uinuke ni arata naku no ndungiconoka ũkĩnjĩra njũke ndĩmageithie nĩũkuona nĩo magwethagira hiki and hakutokelezea na ikawa aibu kubwa sana kwa mfalme ikabidi mfalme sasa awaite wazee metagwo atia athuri a nyumba 10 agita athuri a nyumba 10 kemwaria mundu mukata uyu ekagwo atia Ngai niĩ nĩ niĩ mũthamaki wa itũũra ngeta athuri a kĩgĩkĩro
Gameta na twathanaga nao ndirari guka na ma PS ma minister ndirari nginya na andu aria njitaga ma advisor ndirari nao aitumbe marari guko danda adoni marari guko MK marari guko na riu gacoka ngetana oke amageithie akecunia akarega guka gwakinya hau athuri mundu tanie kagatia undu uria mugi athuri makimwira reke tume nja ni tuguka macokanire uria wari mukuraku ati twacira atiriri munene mundu mukato ciaguo guteo na gwethwo ngi wanyita wakaweka nini the seal the muhuri nigetha ke atia ateo vasiti muthamaki aingira athuri acio na mugicoka mukihunjia horo na kuunja ni ndiretha ki mutumia ni ndiretha mundu wa njongi mutumia ingika atia ingikihikia na riu muhikanirio wa hindi wa kiri ungi ni wa scouting ndi wa kirorwo kindu kiega muthamaki ni gwetherwo ni gwetherwo guthi kurorerwo kindu kiega acha ucio acha muthamaki ndangekena hau ucio ni atunguha muno na guku thi tuthie ucio yake ni akueha ucio ni aroreka ngiuna ndangiunuka ndangicokana nijue kiria muthamaki enda ukiona ngituma tuikarite nake miaka iyo yothe nijue waigego riake matiathirwo omwe mathirwo aingi magigicoka riu magikiambia kuheo irio cia giuthamaki tondu hindi iyo ni matiatwaragwo ati kwi muthamaki ati the same day aca ni hari process yari nene muno ya gutuika ati ni acagurwo ati ni macokanire tondu ti umwe ni marehwo and it took time nginya kuonio mitugo ya kwa approach muthamaki na nikio raigua nginya na muthamaki ati kana mundu gwitwo aretwo Esther arerwa atiriri alienda kwa mfalme kinyume cha taratibu tondu ndake amumereirio ro uguo aca ona mahinda macio mari o mahinda ona ugo iguaga ati Suleimani aria na atumia ingi ati 700 mari atumia anyitithanitio nao ni kiuthamaki angiona ndaimiri amenyete nia tondu riu ihinda riu ri muthamaki ndari ti uria muingiraga gitanda na nyina wa ngari aca muthamaki ari munene muthamaki ari munene ni ukabangirwo ona hindi ya guthie kumwariria na ririo kwenda guthie gwika atia kumuona uguo niguo gwathiaga no kaini akuhikitie norabangirwo urorerwo appointment uraiuria kiria gwitumbi eta gwate aketero kana etagwo comptroller wao kou kato ore ciare be kou ukimwira muthenya ngwenda atuonane uraiuria Trola program yake. Wakati program haya. Hemu ukuyuritie mbere yaku. No kimwire mwana munini ni arwarite ciumia igiri hituku. Ni athondekirwo. Akakurigana na diary yake ronekana no ukire next month. Ati kurigana na diary yake. Ni araumagara. Itariu ni wairetu acio macokanagiririo makambiriria kurutwo taratibu cia palace mitugo na meikarire mikire ya maundu mehumbire maundu macio mothe mirire wanyita macio mothe nginya irio iria ciarĩagwo kou uguo niguo mekagwo and then the final day gagikinya magakiumirio muthamaki ageka atia agicagura wanyita no ta kuria kiria gwitagwo atia guku ukianda swazilandi ka gwitagwo ki guku kwa mundu gwitwo Muswati King Muswati kou ithe mathiumiraga mekirite tukuo Muswati akerorera akoria uyu wa thutha kamuri urona atia we no ona matorithagirio process iri korogwo very rigorous no nginya macoke maumire ha tondu muthamaki ndaramonete riu we ni gucagurirwo akareherwo akapick the odd one out ti odd one apika gore arenda ucio kwenda akeheria aria tarenda riu okoro for example tuge muthoni ni urahikite wa muthiari mathia nake wanyita riu akoragia muthoni urona atia urona atia
Uria we gatagati chao cio cio tigana nake agoka mundu gwa kumuherera tukamuthikiriria thogora ni maitho na kuhutia ugorogwo kwari makiumirio ri agĩcagĩka atĩa agĩgĩcagũrwo na agĩtuĩka the queen. Yeah, she was ari Mũisiraeli aya ndiũĩ kana marĩa but nĩ arĩa makinyitĩte ciana ciake cia Isiraeli mĩgwate akĩwacagũrwo na rĩu nĩ wahonokeirie ciana ciake cia Isiraeli tondũ Hamani endaga maninwo matuĩke annihilated na matuĩke atĩ they are out of the face of the earth. Rĩu ũguo nĩguo akĩmahonokirie. No, it's a very interesting story. Tondũ nginya muhuri no ahurĩtwo na nikio iguaga na mandĩko na marũa makandĩkwo nikio igua ũrĩa wawiri akiuga nyandĩkĩra marũa mangĩ ndiũ kana igua rwĩmbo rũu nigetha magarũre marĩa ma mbere tondũ marũa nginya nĩmekĩte atĩa watigĩtio mũthenya tu wa gwĩka atĩa wa kũmanina no nake mũndũ ũgwĩtwo Mordekai tondũ aikaraga harĩa gate-inĩ rĩ ndiakĩmenyaga ũrĩa kũragĩthiĩ na gũkũ nja Hamani no mũndũ ũgwĩtwo Esther kũrĩa thĩinĩ no akarakĩmenya ndamenyaga njama ya mũndũ gwitwo Hamani and it happened that haria akite nigetha Aisiraeli macurĩrio ri nwe wacurĩirio hau oneto hĩndĩ ĩrĩa etirwo nĩ mũndũ gwitwo Esther na akĩrwo atĩ mathiĩ na mũthamaki ri ĩgathuri kau atiakenire Ngai ĩgakenire taki kire gakiuga Ngai kana wadirikana twatuĩka ũmũthĩ twatuĩkire ũmũthĩ nĩ ngũhaicio mbarathi ĩrĩa ya mũthamaki watuĩkĩte nĩ ngũhaicio mbarathi ya mũthamaki. Is a very interesting story. In the book of Esther, in the Bible, na ndakwĩrire ũngĩona rĩrĩa ũkona mũndũ mwega gũtaũragĩra Biblia rĩ ndũkauma ndũkauma gũkũ ndũthiĩ mĩtĩ kenda andũ aingĩ thĩna nĩ ataũri matarĩ Kapteni wa teacher rĩrĩ ũgwe arakwĩra Tari mundu akuhe revelation ya that story. Yo ya Esther na Vashiti. Na kwire kiria ciana cia Isiraeli ciageragira. Na kuonie Kristo thiini wa ndeto yo. Ai ndogo ngithie kwa mĩtĩ kenda mũthuri. Tondu maita maingĩ nĩ ona kuria wana tondu kĩhunjio kĩrĩ kĩhunjagio mũno kĩgie mwĩtĩo wa Vashiti rĩ. Kĩhunjagio tu kũringana tu o hau tu mwĩtĩo wa Vashiti ati hau niho Esther ahikĩirie. Rĩu ũgakinya hau. Rĩu andũ acio nĩ andũ makĩhunjia ũthĩ wao. Ujaria gatutingigwa ati uranora kahiu twanora kahiu twamenye nyina ngari ndaikaire wega we kwa mĩtĩ kenda akira cioma cia kopa mathiaga magũrũkĩte kahora thirikari ĩno ndũngĩaga kũgũrũka. We blame it on the government. Aya muri okwa kiheke Maria. Modoko cio ayu. Sokomuro. Ere haha gĩrwe cambũrĩ tigana nake ũcio tigana nake tondũ onoka ndegũgũthondekera mũthenya oka gũkũrutania ndegũgũthondekera mũthenya tondũ rĩu enake still arĩ na mathĩna make ma mũtũrĩre namo. The best thing nĩ atĩ you also upgrade. Na niguo upgrade yourself. Ndũngĩgĩtuĩka ningĩ wathire ũgĩthiĩ university mamu wanyu akĩrutanĩria mũno na baba wanyu magĩgũthomithia na wĩna nyamũ ĩtagwo BCom tiguo wĩna BCom nĩ wathomire na wĩrwe sambo ũgĩtũmĩra mũirĩtu wĩ kĩrĩa wĩteithie mbia atĩ nĩgetha oke wĩteithie oe matatũ whatever kĩrĩa kuoya atĩ oe ũrandĩti mũndũ ta ũcio nĩkĩ ndwethe mũndũ mũgĩteithania mũtũrĩre-inĩ na ningĩ ona wĩ hakuhakuhĩ
Niki ureka ndureka mundu awiteithia ndiru na andu awiteithia. Mundu arwesabu agetha. Yes, andu arwesabu. Arwesabu Kasarani 44. Ati andu marega kunditana uria twanditanaga ithuĩ tene niki. Ugakorwo ati we waimbire ri utumite tigiti. Ugo wa gwika atia. Ona kuma gwakwa guthie kuga kiri maguru. It is either you are dating a colleague or your neighbor. Yes, and life used to be nice. Yes. Oro akuigua ati mundu ati gutumira mundu fe ati aume Murang'a. Nigetho Murang'a wareheki. Ai. Hizi stories zingine bado zinastahili ziishe. Na hindu ati ni tigiti uramutumira. Uramutumira eke atia? Yes. Wagwika atia? Okoro we zimamani. Area yaku 44 Kahawa West Rwesabu Mirema handu uramwira reke njuke iwioke Kasarani reke njuke atia reke njuke no kindeti mundu ningi ukire na kiria na babu ikire nyumba ndugagithie ningi wiragwo wihotore cukaume uthiaria oya wagithomire na wina aciari na nĩ magũthomithitie hau no tũiguanagira na anti Truvera hau nĩ tũiguanaga igana kwa igana tiga kuoya mbia ciaku ũtũmĩre mũndũ ũtarĩ cua nake ningĩ rĩ ũramũtũmĩra nĩkĩ that should be the question nĩkĩ gĩkĩ special gĩthĩinĩ wake atĩ ũroya mbia ciaku ukamuikiria ati umutumire nigetha oke na ringi mamwanyu ne wititie mbia cia ndawa ringi anga kwanyu gutire we ona we nduri you are getting it and then na the investment iyo asa edwe no kiwa ati ne pesa waike MMF itagwo MMF kana itagwo ndui money market fund tene kuwa waikia ugasimta mwizo wa mwaka ile maziaro Isinejura nago. Akijura nago. Tena no gikeno gya kuona mundu hau. Yes. Ai. Basa na kama ajire tu achakae. Kama akuji. Achakae. Urati niki giki urafadi. Ginya woyage mikopo. Ni kazi gani hii? Ai mundu ni kare iria gwake. Na ono horo urokire na thimu. Nigetha wakwatuka ni urenda kumuona we uguthie gwake. We ni wakuire tondu ndwatumire mundu wina ikurubi oke. Na githe nduri hana wi muoyo. Autie kendo misete. Arabu. No. Na ni anake ni mokete na mutindo riu ucio mutindo wa kuma waste. Yes. Because it's part of wasting yourself. Yes. Aikoro mundu uri uranditi ndangihota kwikira macio ri. Then niki woya watuika ngombo woya master tene uguo niki. Uraruta wira ucio wothe nigetha ki. Ai gukuona na kwende for who you are. Yes. Nere nawe mwende for who she is. Yes. Yo tu iba ai gina wa tondu riu mubataire guka mugacemania gatagati oke na wendo wake nawe uke na waku aya matumaga nginya ciana icio itinde ikihenia ciari muthe kwa na atia tire na uru ni ndi haha muici njikarite oro uguo tondu ni riu ndihana na nditarie wa ndirarigwo ngwika atia niki ningi tondu riu ona mbeca iria wanengerire Besa yo no gukira ndakirire ngiuga ndigukora no nderire my sister. Besa icio wanengera ndacokire ndakinya hari hacukagirwo igethie no ndingoretwo ngigeria muno makiria. Na ningeretie gucicokia na njira ciothe no riu itigarite 2,000 na mwene riu ni acigira. Riu na ndaikwiri horo wa kuoyaga mbio to uria ureciri hari. Ti wega i. Eke niguikuria 2,000 no kimenyerere. Kwĩmenyerera baba igikinya ũguo gaikiria muthoni ngiri agationa ngiri ria mariuka kuhuthira ena mehia maita meri makoenania na mawaganu ucio arabanga mehia maita maya meri thingithira hindi wangihira haria mwaki ukoragwo wikite ati uyu ira wi wa buru bena mwendo ucio wake yakire awiro riku tunyitage biasi na mahenanagia mahenanagia muno ndaganya sana nigetha makenia andu aya na andu a makimenyitira na makimenya
ayari torimo atutu ni torimo tu aikoro mundu koguo ti wendo taru abe menya ate ndakwirire atiriri ndagikwira thino ni kuri andu oru na gukira terrorist araigwa maikia kundu bomu muiretu auma na lipstick wanyita kabagi ka lipstick karia gakuagwo guo ni kwa uma nako karia kanini acomoka na koguo tuge muthenya ta wa Saturday mathaini ma thaa 8 nditiguo acomoka na koguo na mukaje wa iji thathatu kana whatever thiru akiona na skimpe acomoka oguo wamuona to muikaraga broti imwe weka atia wamuona the following day kindu thaa thita-ini cia muthenya ri we akiuma kanitha ri wona ngari oka yarugama hau ici cia kiria cia tegithi ici ndituona tegithi wagicia ni mundu weka atia uragirwo wona ni muhiki uria uronete ira maima na mundu uria ukumukuite mathie buti yahingurwo atia wona na shopping ya mweri Adigo atrere. Adi to shopping yo overnight. Ari kuraga. Ojo rara tigia. Era shopping ya mweri. Era nginya iria ria mutu. Era nginya iria ria mutu. Anyama bite. Urona nguku iria ikoragwo ciohetwo na maratathi cia kiria cia guthiururuka iria ikoragwo ciohetwo na maratathi cia supermarket iria ikoragwo cikirwo gathani araruta nguku ta 8 iracumũka wakira ngai uria marari nake ngai ucio nagikorwo muoyo ngai airia gikirwo shopping la veo amenya ulio la soka nyumba yaku ulio uratigite kinya gasi ni thiru no gwe thana kio kona mundu wa gasi oka hau delivery kalme agie na cia macinani yana ikaraga kani akwira kanithari ora ndio kana wa PCA Zimmerman heo waimiri ugo na thumaririe nake na ngiuka wira the following day ri ngiona akiambatithia fridge ya mirango iri kairutire hagai no gukera ngai ukiwa in your next drive ngiuga atiriri uyu ragarari na PS mundu rambatithia fridge ya mirango iri utukomwe abathagera magotoni endetio nĩ kambuni tũtekũgweta ici njũĩ kaina biũ nĩ super kiroga ngiuga atĩrĩrĩ no life shouldn't be like that men as arume aingĩ magĩkorwo me very rich very rich mangĩtiritie atumia ũrĩa maguo nĩ gũtiritwo agoka na wendo wake agoka na waku mũgacemania gatagatĩ tondũ ũngĩmũrora rĩ nginya moko rĩ wonaga ciara nĩ ithano karigwo atĩrĩrĩ ũramũhe mbia kena 4 Wamwe bia ena 4 ena mbeca 4 ciara nĩ 4 tuke ati no amuhe uramuhe bia na uria ukagira guthii wira no guo ukagira na no meingĩ nĩmakoragwo marĩ angĩ ma jambu by the way no imagine mũndũ ũyũ oke arĩe na anyue Nanyita haha wa mwita nĩoka nĩ akinya nĩ arĩa na nĩ anyua kayona takĩkĩrĩhĩra tigiti yoke arĩe na anyue na ndani yake ndani we ware akĩrehe nda na hĩndĩ angĩarario nĩ gĩtheri gwake nokorwo nĩ mũthoni nĩ irenge na igũa mũgũrĩra ngũkũ we nĩ ngũkũ na nĩ gwĩkĩrĩte kanyama atĩ mwaikaikara mũrĩe baadaye acoka igũrũkie na faxi
ndakirihe guka tondu nenda yake oka na agiarario ni githeri ri gwake no kondo ndunamwita kondo namwita yes agi ukura ati ndi haha thi uko ati hategithi aike moka na nduthi aria mena guku thi mwanake utai kofia na ugikorwo ikarite handu iguru kwe mamenyerire matiikiraga nguvia icio athia igirire mutwe mugongo-ini wa mutwarithia wa nduthi na akamutwarithia wa nduthi akenaga akaigua wega anyitaitwo uguo na guku uguo mbaru na mutwe uigiriirwo mugongo athia akiuragia riu ndatwara kuu Ngai niamenyeire kuhurwo ni ruhuho ndagä kobia ndekĩraga gĩkobia amenyeire kuhurwo ni amenyerire gukuagwo wega na ndarwaraga ukaigua akiuga atia na gĩthũri anga ciathire cia ikũrũkire agakĩrehe ndeo ha hau agakĩrĩ handuthi akarĩa akanyua na still no arĩcoka ningĩ akũria atĩ anga cia macinani anga cia nakũ we nawe rĩ kambĩrĩria gwĩka mathabu muthiururukano ucio muthiururukano kabauni ni gatina tigara kona ngiri 20 hatiro kambia kwĩũria ũrĩa ũngĩrekire gacio wacoka ũkahũrĩrwo nĩ mamu wanyu ũkwĩra ũrĩa na kĩhuti ũkamwĩra Nairobi ũrĩa gwathũkire na Ngai arĩ igũrũ nĩ araigua na no aronda ũramũtarĩria kũmwĩra ũrĩa mũrengagwo mwambĩtie na cha na no na thirikari uria kuhahanite mami na ithe ndwaiguire guku uria gwathire niguo ramwira koru muno oko gwathukire reke ngwire no etereire riu muico wa mweri mundu turaheo mucara mundu urite wothe goko gwathukire reke ngwire ni ona taru ni ndirathamire kumuheri uramuhenia ndirathie nyumba ya raitharathi ni ndirathamire hindi yo urekire shopping ya 12,000 mwarikania na thimu ri oe ukona ya murahuhu uria muhau uria thenide ati sasa babe ilo mwayo kwiraga na kihuti oranda gukwira urenda mahang'oba kana no mwana ringi arute roko matire tha aza narehire nda yake ndakiri ndio naguo njuga ndakirihire yo nerihire agaramie hiyo tondie ndaigua utaroka kuria thitiguo atoka kauga ndakura na ndakunjo ndarenda undu akwenda gukaikara hau acoke athie na ndi njigua JJ akiraga akoria atiriri tena ndu gucoka kuigua amuria maundu make akwira pana is the first time atwaguo kumuria ndanaria ale the second time so umekula the second time hata hiyo first time agaramike atika kwa wote ni first time tondu rekono kali alanywa basi first time age ukaikare hau uguo agethikiririe wari anasaidi agaramike rĩu ũgakira ũkarora ũkona hatirathie wega andũ aya nĩ mahinyĩrĩirie andũ aya mũno nona warũme nĩ makĩrĩ mwĩri tondũ no mametaga mũrũme wĩna mbia yo ndũ mũiguithagia na ona aya nini tũmetaga mbamba na mũtongoria mũndũ mũnini gũkĩra na mũtongoria na ndonga na mheshimiwa na mkuu na ndio ena miaka 27 tondu ena ki ena mbia riu no kimwire ati ndagatumire mundu kiria mbeca agukũrĩre ciaku na kwĩ oru kuna ngire ni hatari kwa usalama ni matumagira ona andu ta atatu kubahatisha ti kubahatisha othe megutungana hau ni no tondu ena mbia ni aria matirira mbara acio makatiriri macemania metha-inĩ tita tuthiĩte mũcemanio wa tutam ũraigua kĩrwo akĩrĩ agĩkuma hau mũhorerete atĩa na mũtirĩ kĩũrania we ũgũtũmĩirwo cigana gũtirĩ kĩndũ ta kĩu hakuna kitu kama hiyo kana atĩ kana we nĩ gũgwĩta gwĩtire rĩgoka gaikara thĩ mũkare na mũkanyua na mũgacenjania namba nĩgetha mũranagie kama nĩ ũgetwo next time naona njata Twitter tena karibu nichome
Karibu ni chama, nilikuwa nataka kumuuliza kwa nini aliniita na akaita watu wengine. Lakini mimi nilienda home na zangu. Yule wewe mbona basi akakuwa wewe. Next time you shut up. Inakuanga hivyo. Tulia. Tulia. Tulia upango. Ujue kanairo. Ugo rugo guthia riu tukiuge atia. Na araka makiri na bia ni mamatumira wa gutuma. Na akihurwo ni mamwanyu akwire na kihutire. Sio tidoke mwira ati maica atiri marituhira maguta ni marongereirwo. Onake mutumire. Mutumire kuri kirathimo kingi. Ona mbere wambitie maundu macio kono wambetuo mucotire. Wambe mucoti. Yes. Okorwo wina ngiri 20 wambe muike 10% ya icio. Mitiri. Yes. Kuria kagira. Kuria kandara. Muikerie. Aikarage ono kone thimu-ini yake. Gwetetie. Tondu uramenya riu kuria wathie mehia-ini. Aya ukana kuhoera utatuikanite. Ndio amehia mayo reko muthi. Ndio ama. Asante. Ira twaria haha horo wa muiritu ura wathira maandamano ri. Mundu ngera cokira aranyandikira kura kwa WhatsApp arajira atiriri. Ajira Saimo ni kuri andu tuhikagia wacoka wakora ati ona ndwa muyi wega aranjira ati we nerigite kuhikania I think adiuga na njirite 2018 or around there akikia we muiritu ni anake anini ngugiciria akikia muiritu aikia muiritu na maikiambiria gugikarania na muiritu ucio arutaga wira guku tauni nake ni andu aya hapa kure ngucia no amona na ti mundu kiagagia aranyandikira aranjira ati ni merigite hindi imwe kumira itura itekugweta ni miteno iguku maikiumira o mathai-ini ma tene tondu maimirite ati kindu thaa thita cia muthenya wari wa Sunday magithie uri andu meranaga tuthie tukanyua gathufu we na ngaro yake tuthie tugeke atia tukanyua gathufu makinya gathufu-ini ri magicoka makirana atiri ona handu ha kunyua gathufu ri reke twekirirwo kanyamai tucoke tuingire haria tugure kamzinga gaitu tondu no tene ri tucoke twarikia twike atia twinukire and it happened that ne matindikangire we wikinyeria kindu mathai-ini ati makindu ati thaa 8 na nuthu au uguo na no kiu uhoro wa nyumba ici cia ikeno irabu uria gugithiaga na hagioka kada onake makorire ni kumukora bamukorire ucio boyo ati ona ndwenda nyuaga he was not taking anything but the lady uria mari nake ri was having something mate magicongoirana uyu uria mundu muriu na mundu tari muriu macongoiranaga ona mendanite and it happened that muiritu ucio kana kadeo macongoirana ria macongoreinire akigutha muiritu ucio ruhi kimugambia roe shwa wanyita ati namenyire mutumia wake uria okirire no mukunjiri uria kunjire kadeo ri enda kumundi ona akamukunjo nake agana menya ndio nake ni magundangite ndamenyaga ndaguo kuonania ujuzi wake mukarateka era black melody ati mukunjiri uria kunjire kadeo ri wanyita munyandikiri aranjirire atiriri kuma hau ri matianirire meri 8 matatiganite he made sure tondu ati akirire akiambia kuona gikuo giake thiini wa mbara iriku thiini wa mbara iyo ndirakiuga ni wega tondu andu amokaga mahithite riu mundu ta muthoni agikorwo ni kakaratika ndungimenya mundu riu ni aragoku mathaa 3 na ni stop ri ucio ni mundu no akorwo ni areka karate akorwo na black melody wagiuka gwakwa kenyietie gwandukiuga no ona ngino orage mugacongoirana akumĩrie ndirica-inĩ na ngiriro ũrĩa wonaga thenema ũkagũthoite kĩongo kauma na ngiriro uma na ngiriro
Na tondu ndå ndangä kwä ra atä niä nä ndä black belt ya karate nä hinya kana ko atä niä atä nä nderutä te ndathakaga boxing kana korwo kå rä a ko gä camä nä ahå raga mä ramba ngundi koguo nä omä tie nakå ciätagwo nakå ici nä omä tie ndangä må ingä å ngä å kaga kwä ra maå ndå ta macio akå hå re ngundi ya ikai ume magä go ma mwena å rä a å ngä aberia go straighten urenyita magego ma mwena kumbe nä ma mwena å maumire atä må ingä å ngä å kaga kwä ra atä niä nä njå ä karate atä narathomete ona ningä ona nyina mbå rå rä a hå ra må ndå rä ona ndä na mä aka ä no rä må kå mbä kithua nä wa må ndä rä ona ngä tigarä te ya kå muoyo wakwa mbä kithua nä mwage kaå ndå ka må ngä congora-inä ra må ndakinya kwa ngai ndakua ngai anjå ragia atä we twageririe gå kuonia å rä a å gekwo karega kuona handå hoguo rä ndå kå njå ke o kahora mwaragie na thimå agakå ragia rä u å raumire tu å ratå tiga nyå mba na ciana nä kä tå ragwä kire rä u hatirä hatirä wakira gwaririkana mbica wona må ndå å rä a akå njä two na må ndå å cio ndarä må rä u no kona atä må ndå å cio ndanegå thä ra ndarä handå yani nä ta nyau ndå rä handå ona kä rä a waikia ndå rä handå wegå thä ra na wacoka wagå nywo moko macoka na thutha nä atä a ukauma wä na thå ngå ri gå wä na thå ngå ri ndahå rirwo nä må tumia wa mancaimo ahå rire ndamakorire andå mahurå kä te nani ndarangora kå må tiga kå nyå mba na ciana arangora å thiä å getha må tumia ta wa mambo intercessor o mwathi kå rania mwathi gå cokoria na kå rania naturia maruto intercessor rä nyamå ro må ndå wa karate akorwo atä nä intercessor maundu macio matingä twara wakä rå ä rä ra na ngai ekuo matingä twara na macio andä kä ra araiga å rä a onire må nyorothere å rä a nyorotha mwanake å cio amä kire ona ngacua 8 months megå korwo me matiganä te separated and it has been like that I hope atä nä magä tiganire atä a å guo na å rä a å ngä wagä cokire agä kä hikia må tumia å cio rä tå ngiuga no aragä konyorwo nginya å må thä kana akorwo ndarä araruta kä rä a ciake nake ndarä araruta true colours kå må ndå aigire andå aingä nä mahå ragwo athuri aingä no rä u no me ndå ngä å ka kuga na gå kå nja ndå ngä å ka ngota no ä reke nguä re tarä u ndå geciria atä tondå wä na mwä rä må nene atä no å hå re nyina wa ngari angä korwo rutä te karatä rä egå kå hå ra wega må no tondå we å raikia moko kahå ra rä era nake agagetha handå agå konyora rä u rå cio nä rä okaiguaga gå kå kana oga na thå ngå ria gwatwä ra å ragå ire mbabu atä ndanyuire njohi njå ru ira reke ngwä re na ngwä kä ndå ndä rekä rä irwo ndä ragwa ndäragå ire mbabu ndäragå tha buraci ĩyo nĩ ngundi thũngũria ritho rĩigana nĩ ngundi iria itene andũ makũnjaga na magatiga kara kamweke mbere nĩyo ĩyo General Guinea, yes, your man.